Gatheti mugwanja ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwayo page 1 against all odds. Gatheti ĩyo nĩ kũrora ĩrarora ũhoro wa mũbira wa magũrũ. Timu ya Harambee Stars nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega na mũthenya wa ira nĩ marathire na mbere na gwĩka wega na rĩu nĩ makinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa quarter finals. Nĩ maratongoririe group A na nĩ ũndũ wa gũtongoria group A nĩ kuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthakĩra mbĩtĩka ciao gũkũ Nairobi. Magakorwo magĩthaka mũthenya wa Friday nĩgetha makĩoneka nĩ megũgĩthiĩ semis. No timu ĩno andũ aingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ magĩkoretwo mahana nĩ arĩa magĩciragia ĩno timu no ĩkorwo ĩkĩremererwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩciririe timu ĩno no ĩkorwo ĩkĩng'ethanĩra na hihi ona gũkorwo ĩgĩtitimũra na kũhota. Timu ĩkoretwo ĩhetwo ngoga nyingĩ, timu ya Morocco, no timu ĩno ya Harambee Stars gatheti na gagĩtarĩria nĩ ĩkĩte maũndũ manene na gagĩtũma macambĩki a mũbira gũkũ bũrũri-inĩ magĩe na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũgano rũgacoka rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga page 43 na page 44. Gatheti ya The Standard Insurance Rip-Off. Gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kana tuge maheni ona kana hihi ũici wa insurance ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Aruti a wĩra counties, gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩrio ũrĩa mena mathĩna maingĩ megiĩ ũrigiti. Aingĩ nĩ marathiĩ thibitarĩ magacokorũkithio kandi ciao cia insurance nĩ iraga kwamũkĩrwo. No hĩndĩ ĩyo warora insurance nĩ irĩhĩtwo kana county nyingĩ nĩ irĩhĩte ma insurance no gũkariga angĩkorwo mbeca nĩ irĩhĩtwo nyingĩ ũũ. Nĩkĩ kĩratũma atĩ aruti a wĩra a county mathiĩ kwamũkĩra ũrigiti kandi ici kũratuĩka nĩ ndĩhe igacoka gũtuĩka itiramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ na itiramũkĩrwo thibitarĩ private ona kana thibitarĩ cia gĩthirikari. Gatheti nĩ ĩratarĩria ta kũrĩ mwena wa Baringo nĩ kũrĩhĩtwo insurance ĩtagwo First Assurance gũkarĩhwo ciringi makĩria ma mirioni 130. Aruti a wĩra a county no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Kũrĩ mwena wa Nyamira nĩ marĩhĩte insurance mirioni 172. Aruti a wĩra no maroiga no marathĩnĩka, aingĩ marathiĩ makerwo cokai mena kandi no kandi ĩyo ndĩramũkĩrwo. Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona SHA nĩ ĩgĩkoretwo na mathĩna koguo magagĩkorwo nĩ andũ mekonotete andũ me wika. Nĩ ngũgũtambũrũkĩria wega ndeto ĩyo nĩgetha ũmĩkũrane kana kaigue mathĩna marĩa mena aruti a wĩra a thirikari mũno thirikari cia counties. Nayo gatheti ya People Daily, gatheti ĩno rega it's a do or die, na gatheti ĩno gũtarĩria President William Ruto no arathiĩ na mbere na gũcora na kũbangĩra maũndũ megiĩ 2027. Kĩũndũ kĩmwe gĩa bata mũno nĩ ngwatanĩro yake na Raila Odinga na President William Ruto nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ĩno na kũmagacĩrithia ngwatanĩro ĩno. Gatheti ĩgatarĩria nĩ etarĩte mũcemanio wa ambunge othe a ciama ici cierĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ na haha nĩho egũgĩkorwo agĩcokanĩrĩria mĩbango ĩno yake ya maũndũ megiĩ 2027. Gatheti ĩno rega it's a do or die, kana maũndũ marĩa mekuma mũcemanio-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũgĩkorwo mena moimĩrĩra marikĩru. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩgatuithania wega kana president maũndũ make nĩ kũhũthahũtha megiĩ 2027. Already nĩ maũndũ makoretwo me maritũ no mahota kũhũthahũtha thutha wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi kũringana ũrĩa maũndũ mangĩgĩthiĩ magĩcoke gũtuĩka nĩ makũritaritũha. No ũrĩa kũroneka nĩ atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩ hamwe piũ na President William Ruto nginyagia 2027. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tole iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Aruti a wĩra a thirikari cia county nĩ meragwo atĩ nĩ makoragwo na ũrũgamĩrĩri mũithĩranu wa insurance wa ũrigiti. No kandi ya insurance rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ta plastic oro ũguo ya kawaida ĩtarĩ na umithio ona thengia wa mabirioni ma mbeca gũtuĩka atĩ nĩ irĩhĩtwo. Rĩu thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie kũrega kwamũkĩra arwaru nĩ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ county government. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte famĩlĩ nyingĩ ciĩkore mathĩna-inĩ maingĩ. Amwe nĩ andũ arĩa mena arwaru thibitarĩ-inĩ no nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ aya rĩu nĩ andũ maracangithia mbeca matoĩ mekorora nakũ ona angĩ magakinya handũ magathinĩkana nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti. Gatheti ĩyo nĩ ĩraheana ũragano na ĩkaheana ng'ano nyingĩ cia mathĩna marĩa makoretwo mena aruti a wĩra county ta ndeto ya mũndũ ũretwo Abdullahi ti rĩtwa rĩake ndangĩenda kũgwetwo rĩtwa rĩake hasa no nĩ mũruti wa wĩra wa Isiolo county. Ũyũ e thibitarĩ kũrĩa arekĩrwo mĩrukĩ na macini ya oxygen ĩrarĩhio ciringi 700 o ithaa. Aikarĩte macini-inĩ ĩno thikũ ithano tondũ ena mathĩna ma kũhihia no ririkane to oxygen hena ũrigiti ũngĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra koguo birioni ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũneneha. Abdullahi ona kũrĩ ũguo ena kandi ya insurance no nĩ arakora ĩno ti kandi nĩ kĩ-plastic oro ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa aramĩbatara ndĩraruta wĩra na gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩho. Kandi ĩno yao ya ũrigiti nĩ yagĩte kwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ private na ningĩ ĩgacoka gũtuĩka atĩ ndĩramũkĩrwo nĩ thibitarĩ cia mũingĩ. Rĩu famĩlĩ yake nĩ mbeca ĩretha nĩ mbeca ĩrageria gũcangithia tondũ merĩtwo angĩkorwo matingĩkorwo na kandi ya insurance no magĩkorwo makĩrĩha ũrigiti ũyũ wake cash. Bills gatheti ĩno raiga no ithiĩ
ithiĩte na mbere na kwĩyũmba. Abdulahi nĩ arĩhaga marĩhi ma SHA no nayo nĩ ĩkoretwo na mathĩna, koguo ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na SHA, ndarateithio nĩ SHA na ningĩ ndarateithio nĩ kandi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhwo nĩ county government ya Isiolo. Ndeto ya mathĩna ma aruti a wĩra a county nĩ ihithũranĩtio nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ controller wa budget. Nĩ aroiga nĩ mbeca nyingĩ nĩ irĩhĩtwo na mbeca ici ikĩrĩhwo gũkerwo nĩ cia mĩbango ya aruti a wĩra ya ũrigiti, no aruti aingĩ a wĩra a makaunti matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti ũyũ, ona ingĩ nĩ gũcokorokithio maracokorokithio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Kenya Health Care Federation kana ngwatanĩro ya arĩa makoragwo makĩruta ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ, onayo nĩ igwĩte atĩ aruti a wĩra a thirikari arĩa nĩ hamwe na aruti a wĩra a thirikari cia county othe maretio mbeca cash hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ tondũ kandi ici ciao itiramũkĩrwo. SHA onayo nĩ ĩrerwo nĩ ĩgĩte mathĩna tondũ thibitarĩ itikoretwo igĩcokerio mbeca nĩ thirikari, kũratuĩka thibitarĩ iticokeirio mbeca cia ũtungata wa SHA kahinda-inĩ ka mĩeri 9. Ngathĩti ĩno nĩ yonete marũa marĩa KHF yandĩkĩire CEO wa SHA wĩtagwo Mase Mwangangi, na KHF kana ĩno ngwatanĩro ya arigitani ĩroiga atĩ thibitarĩ ciĩna mathĩna maingĩ nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia ũrigitani kahinda ka mĩeri 9, na nĩkĩo thibitarĩ cicoereire nĩ ũndũ wa mathirĩ maya. Thirikari ĩtarĩ ĩramacokeria, nĩ marutire wĩra wao, nĩ marigitanire, no thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmacokeria mbeca cia ũrigiti ũyũ wa SHA kahinda kau ndagweta ka mĩeri 9. Kĩng'ũrĩko kĩrĩa kĩhaana nĩ atĩ aruti a wĩra no marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca cia SHA, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ aingĩ nĩ marekora mena ihĩngĩca nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta. No nĩ tũcoke kũrĩa mwena wa Isiolo gũkũ ndoiga mũndũ ũyũ ũretwo Abdulahi nĩ ngathĩti ĩno araruta wĩra. Rekondi cia controller wa budget ironania atĩ kaunti ya Isiolo ĩrĩhĩte ciringi mirioni 76 kũrĩ kambuni ya insurance ya Jubilee. Kandarathi ĩno yarĩ ya ciringi mirioni 120, no nĩ waigua tayari nĩ marĩkĩtie kũrĩha ciringi mirioni 76. Policy ĩno ya Isiolo county ĩrũmbũyagio nĩ kambuni ĩtagwo Transneb Insurance Brokers. Ũguo Abdulahi aroi ona angĩkorwo na mathĩna megiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ndangĩgĩkorwo na thĩna wa ũrigitani tondũ nĩ arĩ na mwĩhoko atĩ kandi ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmũrũgamĩrĩra. Na nĩ agĩthire thibitarĩ akĩneana kandi yake, no nĩ acokire kũmaka tondũ nĩ erirwo kandi ĩno nĩ yatigire kũruta wĩra. Ona arerirwo atĩ ĩno ti hĩndĩ yatiga kũruta wĩra, aracokire kũmenya atĩ kandi ĩno yatigire kũruta wĩra o gatene. Magĩthiĩ thibitarĩ ingĩ igĩrĩ makĩrwo ũguo atĩ kandi ĩno ndĩngĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo. No rũrũ to rũgano rwa kũrĩa mwena wa Isiolo, ngathĩti ĩroiga rũrũ nĩ rũgano rwĩ kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, atĩ insurance nĩ ĩroneka nĩ manĩrĩhĩrwo na wathi maratathi-inĩ. Ona controller wa budget nĩ aroiga county nĩ ĩroneka nĩ ĩrĩhĩte mbeca, no kandi iria iheanĩtwo cia insurance itiramũkĩrwo, koguo we no ũthire thibitarĩ ũcoke ũrĩhe cash. Aruti aingĩ a wĩra a county ndeto ici mararia mehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, tondũ wahota kwaria wĩkore wĩ mũndũ muorote, wĩ mũndũ mũmũrĩke, hihi no butwo wĩra. Ũririkane gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka karĩ kĩũndũ gĩa gĩcanjama kĩa ũici, koguo aruti aingĩ a wĩra a county ndeto icio na makĩaria mararia mehithĩte. He mũruti wa wĩra wa Bungoma county onake ndarenda kũgwetwo na nĩ arahithũrania mathĩna marĩa makoretwo mekuo. Nĩ arahithũrania koiga atĩ he mũruti wa wĩra wa Bungoma ũrakuire nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti. Kandi ciothe iregetwo thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo rekondi nĩ ĩronania atĩ county ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩhĩte ciringi mirioni 150 kũrĩ kambuni ya insurance ĩtagwo Current Direct. Atanamu haha nĩ maroiga kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũici kana nĩ ũici ũrathiĩ na mbere, tondũ nĩma angĩkorwo mbeca nĩ ndĩhe, aruti a wĩra maraga ũtungata nĩke hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ no gũgĩkorirwo kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mahithanĩtio. Baringo county ĩno ĩrĩhĩte ciringi mirioni 134 kũrĩ kambuni ya First Assurance, no na kwaruti a wĩra mena mathĩna kandi ĩno yao ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo. Na ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ kwĩna mũbango wa abithaa akoroku anene a county atĩ aya nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na kambuni cia insurance, mbeca ikerwo nĩ ciarĩhwo, no magacoka makarĩkanĩra atĩ ũtungata ũtigithio nĩgetha mbeca cia ũrigiti icoke gũtuĩka nĩ ciarĩhwo. Koguo mbeca nĩ irũima county igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciarĩhwo kambuni-inĩ ya insurance, magacoka kũnyitanĩra na abithaa akoroku wa insurance, mbeca icio igacoka kũhũndũrwo ikarĩo. Kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩrathiĩ na mbere. Haha kĩmũrĩ gĩkĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa Insurance Regulatory Authority rũrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkĩrũmbũiya ndeto ĩno. Ũhoro ta ũyũ wa bata wĩgiĩ ũrigiti na mathĩna marĩa maragũmĩra aruti a wĩra a county, ũyũ nĩ ũhoro ũtanario hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩgomano kĩnene kĩa devolution. Gĩkĩrĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathirire kiumia gĩthiru kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ mararĩrio no ũhoro wĩgiĩ ũrigiti wa aruti a wĩra a county. Ũhoro ũcio ndũnakĩario, aingĩ no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard.
Rĩu mĩcemanio ya gĩũteti ĩrĩa ĩratongorio nĩ Deputy President Kithure Kindiki no ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩretwo economic empowerment ĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria ikoretwo ikĩhothwo na mbeca nyingĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩka. Mĩcemanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte na abithaa thirikari nĩ makoretwo makĩonekana magĩthiĩ na ngari ciao ndũngũ angĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na helicopter magathiĩ mĩcemanio ĩno makuĩte mbeca na makonia na kĩũria no gĩkĩ mbeca ici iroima kũ. Thengia wa mbeca iria iraheanwo ĩno nĩ mĩcemanio ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ no aigua marathiĩ na ngari mũtongoro kũngĩ makahũthĩra helicopter. Maya mothe nĩ maũndũ ma ũhũthĩri wa mbeca nyingĩ mũno nĩkĩo gũkoretwo na kĩũria kĩgiĩ kĩhumo kĩa mbeca ici irahũthĩrwo nĩ maũndũ maya mothe. Ngathĩti ĩno gatarĩria kahinda ka mĩeri ĩtano Deputy President Kindiki na abithaa angĩ a thirikari nene nĩ mathiĩte kaunti itiganĩte, nĩ mathiĩte Kiambu, magathiĩ Narok, Murang'a, Kisumu, Kericho, magathiĩ Nyeri, Kajiado, Makueni, Kisii, Machakos, magathiĩ Kitui, Tana River, magathiĩ Kilifi, mathiĩte Nyeri na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Amwe nĩ makoretwo kana amwe matakoretwo makĩaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno nĩ abithaa aingĩ no amwe matakoretwo makĩaga. Kimani wa Icũng'wa ndakoretwo akĩaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno mena Farouk Kibet hamwe na angĩ ta Moses Wetangula o ũndũ ũmwe na Sylvanus Osoro. Ciringi mirioni 40 kwa mũhiano nĩcio cierirwo atĩ nĩ ciarutwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio ta ũyũ wetagwo wa economic kũrĩa mwena wa Baringo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire wikendi thiru 40 million iracoka gũtuĩka nĩ ciarutwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marokĩrĩra mĩcemanio ta ĩno makoiga nĩ ũitangi wa mbeca na magacoka makoiga maya nĩ maũndũ ma siasa. Ĩno nĩ Kambeini ĩrathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kwarahũra andũ arĩa magĩtwo nĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. No na kĩũria nĩ gĩkĩ, gũkĩrutwo ciringi mirioni 40 nĩ cigana haca mũndũ kĩũmbe arainũka nacio nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũyũ nĩ atuĩka empowered, gũtuĩka mũndũ ũyũ nĩ akĩarahũrwo, mũndũ ũyũ atiuma mũthĩni, mũcemanio no waka no wa mwarahũra no wa mũtiga handũ hega, mũndũ ũcio ainũka na mbeca cigana. Mbeca iria mũndũ ainũkia no ciĩrwo atĩ nĩ ciamũruta thĩna-inĩ. Ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa twaiguĩte atĩ mbeca ikĩgayanwo na igacoka ikaheanwo irĩ nyingĩ, nĩ gwatuĩkaga atĩ he gĩkundi kĩmwe kĩonete mbeca iria maneo ona magaya na mũndũ ekũinũka na ciringi 64. Nĩ mawatananĩria mbeca iria ciothe ihũthĩkĩte cia kũbanga mũcemanio ũcio, mbeca iria ciothe ihũthĩkĩte atĩ nĩ ciarutwo. Mbeca icio no cioneke ciĩ nyingĩ, no andũ a gĩkĩro gĩa thĩ maratigwo na thĩna o ũrĩa moima naguo tondũ wakĩheo ciringi 64 no gũgĩtuĩke nĩ watonga ona mũno. Ciringi ta icio ndagweta mirioni 40 iria irahũthĩkire gĩikaro-inĩ kĩmwe wikendi ĩrathirire. Ici nĩ mbeca irahũthĩka o rĩrĩa andũ a gĩcigo gĩkĩ thirikari ĩmerĩte atĩ ndĩrĩ na mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa ciana ciao. Ciringi mirioni 40 nĩ ciarutwo, no ririkane thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mbeca gũtirĩ cia gĩthomo gĩa bũrĩ, atĩ ũyũ nĩ mũrigo thirikari ĩtarahota gũkua. Ngathĩti ĩno ĩkoria nĩkĩ gĩa bata, nĩ Kambeini kana hihi nĩ gĩthomo? No ateteri a mĩbango ĩno nĩ maroiga atĩ mĩbango ĩno nĩ ya bata, nĩ ya kwarahũra andũ athĩni kũrĩa macinani. Na Deputy President Kindiki akoiga atĩ mareka ũrĩa manifesto yao yoigĩte atĩ manifesto yao nĩ yatarĩirie maũndũ ta maya. No ataramu a gĩsiasa maroiga atĩ President William Ruto arahũthĩra tactics kana arahũthĩra maũndũ marĩa mahũthagĩrwo nĩ President wa gatene Daniel Arap Moi na marĩa mahũthagĩrwo nĩ kĩama gĩa KANU. William Ruto ĩno nĩ ndeto wega tondũ arĩ mũndũ wa Moi wa thĩinĩ, koguo President William Ruto areka maũndũ arakũrana wega maũndũ akĩrĩ wa mũthĩinĩ ũroka bere hĩndĩ ĩyo ya Moi. Mũtaramu wa ũthirikari wĩtagwo Joseph Omondi aroiga nĩ aikia kura marageria gũtegwo na mbembe ta ngũkũ na koiga ũyũ wothe nĩ ũteti ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ kĩũndũ kĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩũteti. Kwarahũra andũ nĩ gũthondeka mawĩra ti gũtua andũ njara rũhĩ, tondũ wa mahe mboco mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ kĩũria makaruta kũ. Kwarahũra andũ nĩ kũmaora icoki iritũ rĩa magoti rĩrĩa makoretwo mena rĩo ngingo. A Kenya nĩ makoretwo magĩteta na magakaya makoiga magoti nĩ maingĩhire mũno, athũkũmi gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ marainũkia, koguo kũmarahũra na kũmahe hinya wa kiuchumi nĩ kũmaũra icoki rĩrĩ iritũ rĩa magoti. No ateti arĩa maroka gwĩka manage iharo-inĩ makĩinagĩra andũ ndaci o rĩrĩa andũ nĩ gũkaya marakaya. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmateithia, gĩkĩ no kĩũndũ gĩa Kambeini, tondũ aya marainĩra andũ ndaci o hĩndĩ ĩrĩa andũ marakaya nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre ũthire na mbere na kũgĩa goro. Makũhe mbeca icio na tũbeca tũrĩa ũkũheo na ũngĩheo ciringi ngiri ĩmwe rũciũ, ti kuga atĩ nĩ magoka gũkũhe na ti kuga atĩ mathĩna maku nĩ magĩthira. Ngathĩti ĩno gathiĩ na mbere roiga gũtirĩ hĩndĩ ateti mangĩgĩkorwo makiuga nĩ mendete andũ o hĩndĩ ĩrĩa andũ aya matareka maũndũ ma kũmateithĩrĩria ta kũmaũra magoti marĩa makoretwo makĩmaritũhĩra, kana hihi kũhũthahũthia magoti ma iganda na kũhũthia bei ya thitima na bei ya betũrũ nĩgetha iganda ihote kwandĩka andũ mawĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩteithia andũ mũno, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ iganda no kũbutana irabutana na nginya iganda ici ikĩbutana mawĩra nĩ iroiga atĩ irabutana mawĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa magoti maritũhire. No ateti aya nĩ andũ marahe
marakenia na hihi no megũthiĩ na mbere na kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa ngathĩti ĩno rĩga nĩ kĩũndũ gĩa gĩũteti. Omondi nĩ arathiĩ na mbere na koiga atĩ Kenya Kwanza ĩreka ũguo nĩ kũmenya atĩ nĩ ĩtete ground. Maũndũ ma Kenya Kwanza nĩ makoretwo makĩritũha kũrĩa macinani, na nĩkĩo yũkĩte na mũbango ũyũ wa gũthiĩ kũhaka tarĩ kũhaka andũ na tũbeca kũrĩa macinani, na koiga maya mothe marathemeio nĩ maũndũ marĩa marerwo nĩ ma maheni. Omondi nĩ aroiga atĩ thikũ cia KANU nĩ gwathiagwo harambĩ na abithaa gĩ thirikari hĩndĩ ĩyo mathiaga harambĩ ici na mabeca maingĩ mũno marĩa makuua na mĩhuko, na mathiaga gwĩka ũguo nĩgetha magithie atongoria a mũng'ethanĩro kĩene. Ririkana abithaa gĩ thirikari no mbeca cia thirikari marũmaga cia gwĩka manage maya mothe, no atongoria a mũng'ethanĩro o matingĩona mbeca ta icio tondũ matingĩgĩkorwo makĩhota gũcindana na thirikari kĩmbeca. Mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Andrew Nyabuto aroiga mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno siasa-inĩ, na akoiga ciringi ta ngiri ĩmwe no ikorwo irĩ mbeca nyingĩ mũno kũrĩ andũ amwe kũrĩa macinani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcoka kũgarũrwo meciria nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ mahetwo ciringi ngiri ĩmwe. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũgĩthiĩ na mbere tondũ arĩa mareka maũndũ maya nĩ moĩ kũrĩa macinani ciringi ngiri ĩmwe nĩ kĩndũ gĩgĩkorwo gĩkĩnene mũno. Nyabuto nĩ aroiga tũbeca tũtũ andũ maraheo no tũgarũre kĩhĩri kĩa kura na mambĩrĩrie gwĩciria maũndũ nĩ magĩrĩte, tondũ maita maingĩ andũ matikoragwo magĩciria rũciũ. Aikia a kura aingĩ monaga haraihu ta iniũrũ rĩao. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrameta gullible voters. Gullible nĩ kuuga andũ mahenekaga na njĩra ya raithi. Nyabuto aroiga kĩũndũ gĩkĩ President William Ruto areka gĩkĩ gĩa tũharambĩ na mbeca iharo-inĩ nĩ gĩkĩtwo nĩ Moi mĩaka-inĩ ya 1990s, na aroiga hĩndĩ ĩyo Moi areketie ahũri a biacara kuma Gĩkũyũ-inĩ, kuma gĩcigo Mount Kenya, ahũri a biacara arĩa marĩ atongu mũno nĩo mareketio magacithiũrũrũkaga na mathiũrũrũkaga matũũra mena mabeca maingĩ marĩa makuagwo na makũnia. Ici nĩ mbeca ciheanagwo harambĩ-inĩ, na rĩngĩ andũ magetwo mĩcemanio-inĩ ya kwĩhingĩra magakorwo makĩneo mbeca ta ici. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ ta kĩrĩa Moi ekĩte kĩrathiĩ na mbere. Neyo timu ya Moi yahũthagĩra nĩyo yetagwo Kikuyu Elite, naya rĩu marahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩũndũ ta kĩu no hihi rĩtwa rĩgagĩcenjia, ĩno ĩgetwo economic empowerment. Nyabuto nĩ aroiga ũndũ ũcio na kũrĩ o ũguo ndwaheithirie Moi kura ciothe cia Gĩkũyũ, no nĩ ũndũ warĩ wa bata tondũ ũthũ ũrĩa Moi athũrĩtwo naguo Gĩkũyũ-inĩ nĩ wathirathirire na akona na agĩcoka kuona kura ciĩkĩene Gĩkũyũ-inĩ. Koguo President William Ruto gaka no kaũndũ karĩa aramenya atĩ no gamũteithĩrĩrie, no age kura ciothe cia Gĩkũyũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ agĩka maũndũ maya ma economic empowerment, no gaka nĩ kaũndũ kangĩmũcokeria uge na kaũndũ kangĩmũcokeria kura cia bata icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti-inĩ ya The Standard no tũkwamba gũteithia nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ndeto ici. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Aya thaa icio ngũrenda gũkwĩra ũhoro wa Maridadi Motors nĩ marakwĩka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima ciĩtagwo EV bikes. Haha hena maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ we ũtwarithagia nduthi, we ũrutaga wĩra wa gũkuana na nduthi, baida yaku nĩ ĩkoretwo ĩgĩkunderio nĩ bei ya betũrũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. No rĩu maũndũ no makorwo me mahũthũ kũrĩ we tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors wĩingĩre thĩinĩ wa sako ya no nengerwo nduthi ya thitima. Nĩ kuga ĩno nĩ nduthi we no betiri ũrĩkĩraga mwaki ũkoima ũgathiĩ wĩra. Betiri ĩno no ĩthiĩ kilomita 70. Kwĩ betiri ĩngĩ ĩngĩthiĩ kilomita 150. Ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ we ndũkũhũthĩra mbeca nyingĩ na baida yaku ndĩgũkorwo ĩgĩkunderio nĩ ũhũthĩri wa betũrũ. No ningĩ ndeto icio na ikagĩra mũno makĩria tondũ we mũtwarithia wa nduthi ona ndũrabatara gũkorwo na mbia ciothe. Wathiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors waingĩra sako yao no makũrengererie nduthi ĩno na thirĩ ũkarĩhaga kahora kahora. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ na wa bata nĩ kũrĩ mũndũ ũtarutaga wĩra na nduthi no ũyũ nĩ mwonjoria, nĩ akoretwo agĩciria harĩa angĩikia ciringi yake nĩgetha ĩkamũrehagĩra maciaro. No ũthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors ũgũre nduthi ĩno ya thitima, nduthi ĩno yoywo ĩnengerwo mũndũ ũrĩa ũrĩmĩrĩhaga kahora kahora, na we wĩ mũigithia tondũ wĩ investor ũgakorwo ũkĩonera mbeca. Haha hena guarantee atĩ o mweri nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnengererio ciringi 9,500 kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na thutha wa mĩaka ĩyo 2 onengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi 150. Nduthi yaku nĩ warĩha na nĩ wacoka wona baida. Hũra thimũ, namba nĩ 0709 888 333 0709 888 333. Gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent. Gũkinya magego maita merĩ o mũthenya gũtigagĩrĩra magego maku mena ũgima mwega. Tũmĩra ndawa ya magego ya Pepsodent Herbal gũkinya magego maku o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent.
wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Hihi wina mwako na ni uracaria mabati mathondeketwo wega, mabati mathaka marito wega na magwikara ihinda iraya? Kidani Mabati ni athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru na marakurehera mabati ma mithemba mingi ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Zig Tile. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi. Tugithathaura magatheti. Aya, nenda shokereria nigetha tuthina bena kurora maria me gatheti-ini rucini roro no ririkane Nice Extra Premium mutu mwega wa ngima wina shamani mwega na family yothe uyu ni mutu wongererwo vitamins no kongererwo minerals koguo ni urahe mundu hinya wa kuruta wira na ciana igakura wega. Nice Extra Premium uthondekirwo kuria Nice Digital City. Aya no wendia mucere wi ngumo witagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 no metagwo Nice Rice Millers na nio mathia 50% ya mucere wa arimi a Mwea. Wakinya haria Nice Digital City no wigire mikawa-ini tondu mena mikawa kuria ugire irio njega irugitwo wega na muno makiria mena accommodation, mena swimming, mena modern fun park, mena conference halls na maundu mangi manene. Namba yao ya thimu ni 0729661667. Gatheti ya The Standard githina bena gatheti-ini riu Raila Odinga nionanitie wega ati ni mahota gukana korwo ni guthie na President William Ruto mathie me hamwe nginyagia ona mbere ya mwaka wa 2027. Raila akiaria mathiko-ini ma MP wa tene witagwo Fiba Asio ni arokeririe andu aria makoretwo makiuga ati President William Ruto ni ekahagurwo thutha wa tamu imwe na aroiga ati we na Ruto me hamwe nginyagia thutha wa mwaka wa 2027. Na araragia ndeto ino kuria mwena wa Nyanza guko ni kundu kuria Raila aiguagwo muno na ataramu a maundu ni maroiga ino ni ndumiriri Raila ararutagira aromereri yake nigetha mamenye wega kuria arugameire nigetha makemume thutha. Raila areraga andu ake kuria magagikorwo nginyagia magekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Koguo giki to kiundu Raila araragia oro uguo ino ni ndumiriri ararutagira andu ake kuria mwena wa Nyanza na ni undu wa Raila gukorwo na iguagwo muno kuria mwena wa Nyanza. He uteku ati mundu uria Raila akanyita mbaru no gakorwo akiheo kura nyingi gicigo-ini giki kia Nyanza no kirio ni giki. Raila ena uge ta wa tene mung'ethaniro mweru uria utongoretio ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka witikitie Raila uge wake wa tene ndutoire na metikitie Raila uge ucio wa tene ni kura urite maroiga maundu ni macenjetie. Ona Gen Z aria ni abata muno aria marari na gitio kinene na Raila Odinga ni makoretwo making'urika ni kuigua Raila ni amakunyanĩire tondu Raila ni acokire kuingira thirikari-ini o hindi ra Gen Z makoretwo magiteta na makoiga maundu matikoretwo magitwaithio wega ni President William Ruto. Koguo Gen Z ni mang'urikitio ni Raila ni kuona kama garurukire na agicoka kuruga kuria moigaga ati maundu mao matirarũmbũiyo wega. Gachagua kuria Amerika mweri muhituku ni aroigite ati Raila ndari na uge miario-ini ya Kenya njira uge wake ni uthirite. Woni wa Gachagua noguo woni wa mutaramu wa giciaca witagwo Barack Muruka onake aroiga ati kiria kihotha icio uguo ni gitio kia Raila gia tene no guthie na mbere uge wake ni kuhwererekera urahwererekera ati uge wake no guthira urathira. Ino yo ni debate nene tondu kuri andu angi metikitie Raila uge wake uri ona bata ciaca-ini cia Kenya muthenya wa umuthi. No na Raila atari ho youth ya bururi uyu aria mekite ni mekire maandamano maria mahanite kama ngirugamia bururi. Raila no nginya ni kumakamakire ni undu wa ndeto ino o ria thirikari ya makite ni gweciritio ati Raila atari ho gutire maandamano mangiko bururi-ini wa Kenya. Raila no we tuire onekanite kagikithia maandamano na nikio Gen Z ni mamakiria andu hindi ra mekire maandamano makiana kama ngirugamia bururi na kwena woni ati youth ni undu wa uingi wao magikia kura matekorora maundu ta magikabira. Youth ni wegatua no ugacoka gutuika president mweru wa bururi wa Kenya hihi kana magikirira President William Ruto mwaka-ini wa 2027. Raila mwaka wa 2022 uririkane ahotirwo ni William Ruto na hanini muno ari na kura milioni 3.9. William Ruto ari na 7.1 million na riu uririkane Raila akiri mwena wa William
William Ruto ne kuga ni atwarire President William Ruto icio kura ciake ciothe 6.9 agikorwo ni tuge Raila ni atwarite kura ciake ciothe kuri President William Ruto o ne kuga ati William Ruto agatuika president oro ringi mwaka wa 2027 mathaa ma kiroko no eke turorende tuono wega Raila ahetwo kura milioni 1.8 kure mwena wa Nyanza gicwaini Raila ni ahetwo kura ta milioni 1 Mount Kenya ni ahetwo kura milioni 1 na ici kura milioni 1 ahetwo ni gukorwo ni akoretwo akinyitwo kana hindo ni anyitagwo baru ni president wa gatene Uhuru Kenyatta mwena wa Western Raila ni ari na kura ingita milioni 1 na no ari na kura ciekene guku Nyairobi na kuria kungi ota mwena wa Rift Valley ni harite to kura no Raila no ari na kura milioni 1 cia kuria hakwi milioni 1 cia kuria Ukambani icio kura cia Ukambani no ikorwo itari ho tondu ni kuikaine ici kura cia Ukambani cia twaritwo kuri Raila Odinga ne Kalonzo Musyoka Western kuria ndoiga Raila ari na kura ta milioni 1 ona kuone gucenjetie ni undu wa oregani uria tongoretio ni hamwe na George na Tembea Western ti kundu kuria kuhana to uria kuhanaga mwaka wa 2022 ni ta gucenjetie tiga hi gucenjirie gatheti no Raila Western ti kundu kuhuthu na kura cia Raila cia mwaka wa 2022 no ciage gukinyanira Nyanza ni kungi gucenjetie muno ni undu wa South Nyanza kuria mwena wa Githii kuria Raila ari na kura 400 icio ni kura cingiura na no ciuria angikorwo Fred Matiang'i ndagakorwo mwena wa Raila ni agagikorwo mwena wa mng'ethaniro atongoria angiakorwo kuma mwena wa Kisii ona riu ni mambiriirie kuonania ati no magikorwo makiahurania na mwahu wa Raila Odinga atari na Uhuru Kenyatta Raila ndangiona kura milioni 1 iria onete giciuni kia Mount Kenya no hiha no tuge William Ruto giciuni kia Mount Kenya we ni akahota gwimathira kura ta iria Raila ari nacio kana ona akirire iria Raila ari nacio giciuni kia Mount Kenya oguo Raila ne tuge gutire kindu aratunya na gutire kindu arongerera William Ruto giciuni kia Mount Kenya Nairobi negi yambiriirie kurituhira Raila kura cia Raila cia mwaka wa 2022 no ciange gukinyanira guku Nairobi na ona gutari uguo Haman Manyona ni mutaramu wa gisiasa akera mung'ethaniro Raila ti mundu ungiuga ati uge wake ni muthiru mwena uria Raila ari ni mwena wina faida nene muno tondu Raila ena uge bado na koiga ati Raila ni araguneka ni gukorwo ena ngwataniro akite cia gisiasa cia miaka mingi ni undu rathikirio na njira nene muno ni gatheti ino gatheti one kiurio iroria kana Raila ni agakorwo na uge tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 gatheti ya Daily Nation timu ya muvira wa maguru ya Harambee Stars ni thiete na mbere na gwika wega thutha wa quarter Zambia na gutongoria group A ni kuga ati riu Kenya ithiini wa quarter finals hotani uyu ni uhete Harambee Stars uguni wa gukorwo ati ni meguthie na mbere na guthakira mucii na Morocco riu nayo mabatie gukorwo makiuma guko bũrũri-inĩ mathie kuria Dar es Salaam gukorwo maging'ethanĩra na timu ya Tanzania Madagascar riu nao ni mekuma Tanzania moke guku nigetha magagikorwo makionana na timu ya Kenya muthenya wa Friday muthenya wa ira ni kurari na mutaratara mwega mugaru na uria kuonekanite mbere yo na mashabiki magagicoka gukenera itua aria kamiti ya kuhariria mbitika ici guku bũrũri-inĩ itagwo lock ici ni mbitika cia kana ni kiundu giki kana mubango wa guthondeka iria cietagwo fan zones ni kurari na fan zone kuria Uhuru Park ni kurari nenge kuria mwena wa Lakesama Gomogo Dandora Stadium Jacaranda Grounds odo na Kibera DC Grounds ona Tomboya Street haha harana na gicicio kinene muno gia kunene muvira na harĩa National Archives na CAF ni rahurite Kenya fine nene ya ciringi milioni 3.4 na Kenya ikarutirwo mukana wa mibira ya guthamirio bũrũri wa Uganda kana Tanzania korwo mitugo ya mashabiki ni rabia na mbere na guthuka no muthenya wa ira ni kurai na mutaratara mwega Kenya otogo ndauga igathaka na bũrũri wa Madagascar muthenya wa Friday gioka kurekia mathaa ni mathira ndiki na rugano ruru arutwo kwambiriria mathomo ma university maraigira thukuru muthenya wa mothe no the maraigira maguthitwo ni mbutwa tondu ni meritwo mundu akiroka rucini ruru aroke na ciringi 50,000 nigetha etikiro ndugota ku register utai na ciringi 50,000 help kuratuika ndirarekereria mbeca University of Nairobi arutwo first year maraigira muthenya wa mothe no ni marero o mundu ukirumite ciringi 50,000 na magego nigetha acoke gutuika ni kwamukirwo arutwo ni maraiga ati portal ya application ya online nero igite mbeca ici no nginya murutwo aroke nacio kana no nginya wambe urihe nigetha ucoke gwitikirio thiini wa poto gwikira maundu maria mangi maguguteithiriria utuike no watuika admitted kana no wamukirwo university na university nacio reiga no nginya mbeca icio ikorwo ikiriho tondu help gutire kindu itumite aciari angi ni maraiga ati mena kihani undu wa wagi wa mbeca ici aingi ni maratariria kigiriko kiao nangi magaikorwo ni gukomba makombete no nginya ukorwo wina mbeca icio cirumite na kanua nigetha wamukirwo kiroka thukuru muthenya wa muthe hinde-ini riu riu nati nereganite na riandikithia ya Raila Odinga ati urugamiriri wothe wa githomo ukorwo ukirorio kuri county government na tiroiga kiundu giki kingikinyanira ni githomo gia bũrũri wa Kenya turanina na tiroiga ati tayari githomo kia ECD kiria kihokeirwo counties kiyuire magicana ni kiyuire mathina na tiroiga ati Raila Odinga ndagatindanire na maundu ma kuigirira githomo afatie gukorwo agitigira ataramu maundu ma githomo Raila ti mutaramu wa githomo Raila no ni miario aritie hindi ya kigomano kia devolution kuria mwana Homa Bay no iga githomo giothe nginya gia secondary gikorwo gikiria no kuri county
county governments na koiga ogwo niguo wari mubango gatiba ire yandikagwo ya 2010 mubango wari kuneana maundu mothe megie githomo no na ti hindi yo ni kurega yaregire gukinyia hau niguo kuri macio nĩ mo me ngathĩti-inĩ no ririkane Maridadi Motors nĩ marenda gũkũnengereria nduthi njega nduthi ya thiti